tondu ona kwa mundu no akimomoreri atigane na mwana wakwa ni aramuthukirie njira ciake cia uciari ona ndiwe kana ni agaciara nie tiui ndina ruo ruingi muno na no nyende mundeithireri. Ni kiriro kia muciari akirira ni undu wa ruo ruria mwana wake acemanitie naguo thutha wake gukorwo akianangwo na njira nene ciĩga ciake cia uciari. Ni mundurume umwe mang'ethanirie nake thiini wa gicigo gia Super Highway itũra-inĩ ria Kenyatta Road gicigo-inĩ kia ũmbunge kia Juja thiini wa kaunti ya Kiambu. Riu kuma hau hindi ya ndehũgũrire na thutha ndakorire mwanake wakwa mundu ucio njirani amurundite thi amurumite ciĩga ciake cia uciari nie ri ngĩũka ngimunyita mutwe ngienda kumukiria mutwe niguo atigane na mwana wakwa na nie ri akinuma rindi yanumire niguo atiganire riu nake akirugama arugama urucunja uria ndahuragira thimu ri niwe wamutindikire ngĩti-inĩ yake akĩingĩra. Kuringana na nyina wa mwanake uyu ni ati mwana wake acemanirie na giko giki kiri magigi akigeria kuria gitumi kiria giacungiriirie kumomorwo kwa nyumba yao na iria maramiaka mwena ucio. Uko ndirakagire ciana ciakwa igiri umwe aturite akomborete ena ciana 4 uyu nake na mutumia riu nie ndirarigwo atiriri tondu no karunga no kaburoti gaka ndina kori na nikio kiratumaga twake niguo muone gwa guikara ri gwika atia gucoka njiki atia ngari haroni nake ni uhoro ucio ni urandura muno na nyumba inabomolewa nikakuja tukakuja hapa kuangalia ni nani anabomoa nyumba. Nakuta jirani akiwa hapa nje akiwa na watu wengine na huko nje, tukamuuliza kwa nini inaendelea. Mama akaanza kumuuliza maswali, mimi nilikuwa naangalia ni nyumba venye iko. Na yeye mama akimuuliza maswali akashika mama nataka kumwangusha chini, mimi nikakuja in between. Nikajaribu kuwatanganisha. Na mama akakimbia kuita majirani. Ndio mimi nikamuuliza ulikuwa unafanya nini hapa, na yeye akakasirika akaniangusha chini. Akaniuma sehemu yangu ya chini. So mimi nilikuwa venye sehemu yangu ya chini nikapiga nduru. Mwangu akakuja akanisaidia kumuinua. Family no riu ni uritie thirikari gwika mituki kwenjira kihoto kia mwana wao na uria riu ari moko-ini ma urigitani ari njira imwe ya gucokeria ugima wake wa mwiri ta uria akoragwo hau kabere. Na riu tha ici ri ndire ni atia ndire namna ni ona nyende ona thirikari injigwe indeithie tondu riu ni ndire ni atia ingika nie ndiraigua oru muno na ngaigua njuritwo ni thayu ni undu wa maundu ta maya na ni njirani uranjika uguo njirani nginya njirani unjui akenda guthukiria mwana ndandu amuringe ngundi kama kofi ni kumuhinya kumuruma na magego akamuruma magego akamuthukia mwana wakwa nginya arari ndiramuoire ngimutwara thibitari Kenyatta arekirwo nginya operation mwana wakwa ri araumire ira thibitari riu ni onyonyere kihoto kioneke nginya muthi tha ici gutiri undu ona umwe wikikite tondu ona muhinyi cia mwana ari ekuo tondu ndathie kuo ri manjirire atiriri nginya mwana aume thibitari niguo moe ikiria documents cia mwana hau ni utukinyite gutiri undu unginyonete na nginya aria ndiha security guku ri gutiri mundu thiete ku report ati kuria ici mwaingirire guku makimomorera nyumba. Thina uyu wothe umanite na mwako uyu na uria urugamiri wa estate ino urerikana gukorwo ureganite naguo makiuga wakitwo mugaro na mitaratara ya uria mahianite thiini wa estate ino muno tondu he andu akinyire ndirauga atiriri indo cia thi ni cia guthira ona kabange momorerwo nyumba no mwana wakwa atigwe mugima tondu mwana ucio ri niwe rucio rwakwa niwe ingienda akanjiarira ciana cithite cucu riu ndio nginya haria ndiekitwo damage njuru muno kuringana nginya ndagitari uria raugire tondu mwana ucio aratwarirwo nginya weko operation. Ngiribotera Mzalendo TV ritwa riakwa ni Mwiruri John Mo.